Connection to water to undertake. I think there is a slide. Water and sewerage department. That is for water and sewer connection. Under structural and civil, we required approved structural drawings. That is foundation layouts and details, floor structures, layout and details, beam and columns and staircase details, roof layout details, and calculations. And under approved civil drawings, we layouts and connection, profile drawings. Under quality control, we required results for control checks and cube manufacturer certificate to the materials, e.g. for the steel. And then Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kwa ndagĩka ĩno. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia raithi tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya kambuni ya Worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamio kaimana nginyagia ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ honge citiganĩte cia thirikari ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Ũũ nĩ kũringana na kĩama kĩa arũgamĩrĩri a ũhũthĩri wa mĩtambo ya kompiuta na kũhĩtana na wĩkinaĩ wa nenda, rĩrĩa arũgamĩrĩri akĩo megwĩkinyĩtie ũmũthĩ, na nĩ mbere ya Directorate Committee thĩinĩ wa bunge ĩrĩa ĩrathuthuria ũrĩa kambuni ya Worldcoin yatabanirie mĩhang'o yayo gũkũ bũrũri-inĩ. Na reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgemaine na kambuni ĩno ya Worldcoin na ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthigitha andũ aingĩ makĩenda kũingĩra na nĩgetha mone mbeca. Done a good job within the parameters and the scope. Chair. No, please. You can't say that. Listen, from what they presented, they're just the first witnesses. Fairly, they've done their presentation well. So least we get Chair, lost. Chair, Chair, how do you say that? It is us to determine whether what. Okay, fine. That's why we are inquiring, Chair. Fine, fine. What I want to do, because So allow there's- us, Chair, to intervene because they have said something which we feel that they might be lying to us or something. Because they are saying they are waiting for the DCI or the other arms of government, and in their presentation they have told us it is a multi-agency. There are people from different, from Interior, DCI, and the rest. So, Chair, what is wrong in bringing us that equipment? Chair, point of clarification. Maybe what the team needs to tell us, did this investigation start when we saw people at KICC and, the CS brought out the statement, or this investigation started earlier? This is what we want to know as this committee. Okay, maybe as they prepare, members, this is the NCF4. They will speak. I don't want to speak for them, but as much as they are a multi-agency, but this is the Cyber Crime Coordination Committee. We Chair, love the please. DCI. I really would like to hear their We love the definition of who DCI. they are. They say they are NC4. Please, can we get a clear clarification on who they are? Because if we are dealing with the cybercrime guys, we would like to know. I think Kanayo can give us a clarification on who are you guys. Thank you. We have our legal officer. She'll be able to respond on that. Thank you, Chair, members. So, Honorable Chair, Chair. On a point of procedure, would you guide us on how they will attend to the intermediary questions so that we do not derail from the line? That's exactly what I was trying to say. Kindly. Because, guys, we are just to entertain the media and appear that that is still well. No, Chair, No, no, Chair, no, no. Chair, we are not When the entertaining chair is the talking, kindly. But Chair, you are saying we are Gideon, entertaining the Gideon, media. Gideon. We are asking relevant questions which Kenyans No. need to know. Listen, Gideon, don't. When the chair is talking. No, Chair. Gideon, do you know the procedures? Chair, I may not know the procedures, but you've said we are entertaining the media. We are not entertaining the media. We are asking Okay, the chair is on the relevant chair. questions The chair is on which the chair. Kenyans needs to know. The chair is no. What I was saying, set of 24 questions you guys didn't ask. There are even a set of many of you who still want to ask. They're the first set of witnesses. And I say from where I said, they have fairly done their presentation. We are not even actually in the middle of it. So I will ask like this. I think Kiarie was right. He did ask about quite like 7 or so. You're not even midway. Finish what actually Kiarie did ask. Then you must have noted the supplementary concern from Gideon, and I think, are we reached to you? Yeah. So Chair. that we go in that order. Okay. Let's be orderly. Yeah, we'll we stand still guided. exhaust. Chair, we stand, can I say we stand something? guided, Chair, but I feel like you're protecting our clients here. I want to Most see of that we us get feel order. that. Be able to, It is true, Chair. We feel that. yeah, because when you And say you're they have intermediate. done a good presentation, they are beautiful, they are, you know, Honorable Chair, and you are my very good friend. Allow us to investigate and ask our clients the questions, and then your work is to chair the committee. You don't even have to bother with the questions and line of questions, Chair. And I know I might not be in the position to guide you, but please, with your humbleness and everything, let us allow. And also. Aya nä gä ikaro kä rä a kä rathiä na mbere na no tå gå thiä na mbere tå kä rå managä rä ra na riboti ä yo nä getha tå kå rehere mohoro na njä ra ä rä a yagä rä ire. Tå gä thiä na mbere tå thiä nginya kå rä a mwena wa gĩcũa-inĩ na kå rä a thirikari ya kauntä ya Mombatha kå hä tå kä ra ministry ya mä gå nda oro å ndå ũmwe na waki wa nyũmba nä ĩtabanĩtie cikaro na mũingĩ wa kauntä ya Mombatha na itanya inene nĩ kwarĩrĩria ũrĩa mangĩnina ngucanio cia mĩgũnda thĩinĩ wa kauntä ĩno. Kũringana na thirikari ya kauntä ĩno ya Mombatha, ngucanio cia mĩgũnda thĩinĩ wa kauntä ĩno nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mathikuũta oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo thĩinĩ wa kauntä ĩno. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ndegwa Gathũngũ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thikũ ciothe. Ndegwa, geithĩka mĩarahũko ya ũmũthĩ, tũmenyithie ndeto ĩno ĩgiĩ mĩgũnda. Njega muno makiria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makiria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na Ndrumeni ya Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ ĩramũrĩka gĩikaro kĩmwe kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie maabithaa a thirikari ya kaunti ya Mombatha, ateteri a ihoto cia ũmũndũ o ũndũ ũmwe na aikari kuma icigo ngũrani kana sub county ngũrani thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha nĩguo makorwo makĩarĩrĩria na gwĩthugunda ũhoro wa waki wa manyũmba thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha, kuona atĩ kwa mĩaka mĩingĩ aikari a kaunti ĩno nĩmakoretwo magĩcakaya nĩ ũndũ wa kũhamũrithio kuma kũrĩa maikaraga gũkĩrĩkana atĩ nĩ kũrakwo nyũmba cia kĩrĩu. Na nĩguo hihi tũkorwo tũgĩtaũkwo na kinyi nĩ ũhoro ũyũ, nĩngwenda tũnyitanĩre na amwe arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũthuri mũratakuhĩrĩria haha, ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na hihi ũtwĩre ũhoro wĩgemaine na gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa ũikaraga. Gĩikaro gĩkĩ njĩtagwo Jackson Maina na nyumĩte mwena wa Likoni, na thĩinĩ wa Likoni tũrĩ na nyũmba cia county kana ciarĩ cia thirikari twakĩirwo 1974 na niĩ ndaingĩrire 1975. Nyũmba icio nĩ ciĩrĩgĩte kũmomorwo na nĩ ta kũingatwo twaingatirwo tondũ ciokire ikĩhũrwo na tũkĩrwo nĩ tũgwakĩrwo ingĩ na tũcokio gũikara kũu. Kuma ciamomorwo twĩna mĩaka 2 na twaheirwo 100,000 tũkĩrwo tũinũke nĩ tũgũcoka twĩtwo. Ona ũmũthĩ cirĩ na mĩaka 2 itirĩ cianjĩrĩria gwakwo, nĩ gĩthaka rĩu kĩmerete hau, na twaingatirwo ihinda rĩũru mũno rĩrĩa rĩtetĩkĩrĩtio kinya nĩ gatiba ya Kenya na human, na UN Habitat, tondũ twaingatirwo in very inhumane manner, tondũ tuokire tũkĩmomorerwo twĩrĩtwo nĩ tũgwakĩrwo perimeter wall na tũheo security. Rĩu tuokire nĩ kũiywo twaiyirwo hakiri, tũgĩũka tũkĩmomorerwo na andũ angĩ arĩa mamomorire ona tũtimoĩ, tũgĩũka tũkĩiywo indo, tũgĩcoka tũkĩingatwo na tũkĩrwo nĩ tũgũcokio, tũtirĩ twona ona county yũkĩte gũtwarĩria ihinda rĩngĩ. Rĩu tũrĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ amwe nĩ mateire indo nyingĩ mũno na amwe nĩ mathĩnĩire hau. Rĩu tũroria thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũthuri mũgathe ũgwĩtwo William Ruto ĩingĩrĩre maũndũ maya ma Likoni, tuone kana nĩ tũkuona haki yetu. Onakorwo thirikari nĩ tũmĩaminĩte nĩ ĩrauga ũrĩa gwĩka, tũrenda nyũmba ciakwo tũheo na tenant purchase scheme. Thank you muno. Reke tukorwo tũgĩthikĩrĩria ũngĩ kwa maneno mafupi. Wewe ni mmoja wa wale walikuwa katika Pakistan, pengine kufikia sasa hali iko vipi? Well, kwa majina naitwa John Suma, mi ndo Deputy Secretary General pale Buxton Tenants Association, na kufikia sasa maneno sio mazuri vile, maana tunamwona mwekezaji amekuwa akienda huko mbalimbali kutoka kwa vituo fulani fulani vya redio na TV akiweza kusema kwamba watu wa Pakistani aliwapatia nafasi. Watu wa Pakistani wako na nafasi ambao wamepatiwa na kulingana na ile mkataba ambao tulihakikishana naye ya kwamba ni nyumba ziishe, watu wa Pakistan waje waingie. Na yeye tulikuwa ananukuliwa vizuri akiwa public ndio participation pale Tononoka akisema mtu wa Pakistani atakuwa akirejea pale akilipa 6000 shillings. Alisema watu waende wakauza hata kama ni mabuyu, ni matunda barabarani, lakini wasikose 6000 shillings. Leo hii tunaletewa other people kina Patch Africa kwa Tononoka Social Hall juzi, county government na Buxton Point wakija tuletea watu hata sisi tuwe tunalipa rent ya 49000 shillings per month. Na ukiangalia hii 49000 shillings per month up to, ni, for 25 years ni over 14 million. Pale Buxton tulikuwa tunalipa 2800 na kwa one bedroom. Two bedroom kwa tunalipa 3600. Leo hii mtu anataka tulipe 49000, itatoka wapi? So ile kitu tunaomba ni kwamba the president aweze kuingilia hii mambo kati, aweze kusaidia watu wa Pakistani. Manake tukiangalia Nairobi kuna watu wanalipa 3000 for a very nice house na ni 3000 shillings ile side ya Raila kininio estate. Na ukiangalia watu wa Pangani wanaahidiwa 8000 shillings, na imagine sisi tumeketi hapa, tumeketi nje zaidi ya miaka 3 sasa hii. Asante sana. Wacha tumsikize mama na kwa maneno mafupi. Wewe ni mkaazi wa Hadija, pengine hamjaondolewa pale, hihi kũrathiĩ atĩa na gũtuĩka atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩhamũrithio? Niĩ tagwo Jane Wanjikũ, ndĩ mũikari wa Hadija na niĩ chair lady. Rĩu ithuĩ nĩ guoya twenaguo tondũ tuonire maũndũ marĩa mathire mbere na Buxton. Ithuĩ nĩ kwĩharĩria tũreharĩria na ndeto icio ikinyĩre President Ruto mena Gachagua, na tondũ nĩ maroka matwethe, tondũ tũkoragwo na sleepless nights tuona Buxton ũrĩa mabunjĩirwo. Ithuĩ tũtiregete affordable housing, affordable housing ĩkorwo kuo, no tũtuĩke considered. Ithuĩ tũtũraga kuo, tũtirarega, twĩ ready, lakini tũtigekwo ũrĩa arĩa angĩ marekirwo. Nĩ kwĩharĩria tũreharĩria. Thank you. Asante sana. Tukirikiriria, reke tuthikiririe uge wa Father. Father, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine tumesikia rarama za wakazi na uoga pia wa kutoachwa na makazi. Pengine kama shirika mtakuwa mnafanya nini kwa shida ya Joho. Nĩ ngatho Ndegwa wa Gathũngũ kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na mathĩna ma mĩgũnda marĩa magũmĩire aikari a gĩcũa-inĩ. Naruo rũhonge rwa borithi nĩ mendekithĩtie matonyo merũ ma borithi na marĩa marĩhũthagĩrwo nĩ maabitha a borithi thĩinĩ wa mĩhang'o, na mĩhang'o ĩno ya kuonania matonyo maya nĩ hingo ĩrathiĩ na mbere mwena wa South C gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Bataru wa Mwangi nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tuone matonyo maya na ũhoro ũrĩa borithi marakĩonania matonyo maya marĩa marendekithia makorwo magĩkĩrwo. Bataru, kũrĩ we. And we are only concerned with the design, as you saw in the hall, not about texture, not about standards. Those are for other agencies. So, and you have seen, we have presented made up uniforms to the officers, and they have voted through acclamation of what they want, and what that is what we are going to follow. We are going to visit all the regions in the country. Those were the former provinces, and we are going to hear the views. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority, who is the IG. That is all I can say for now. It is a public, what do I call, this is a public thing that is being done publicly. And I'm very much aware, even in our Twitter handle, we are invited in other regions. Those who wish to come, they are free to come. And we also arranging with the regional commanders, that is, those who are the head of security regions, to invite as many as members of public as possible, because we also want to hear their views. Thank you very much. Perhaps you've noticed, or rather said, that this is going to be the first of many. What other regions are you going to? The 8 regions. Exercise expected to Tomorrow we shall visit Central Region, Nyeri. Then on Friday we shall also be there, because we have the main national campus, National Police Campus is there. That is on. We are also to be there. Then we also proceed to Nakuru. After Nakuru, we proceed to Mombasa. From Mombasa, we proceed to Garissa. From Garissa, we come to Eastern. Then we proceed to Kakamega, and I mean that is Western, eh? And then Kisumu. Yes. And this being your first public participation, yes. From the president's promise about changing this uniform, how do you feel at the reception, and why decide now? Why deception as in terms from the of officers themselves? You also saw it. They were overwhelmed and very happy because they feel part of that process. That a uniform presented to them, we gave them free time to choose freely without interference, and the voting was very, very open. Is there a problem with the other one? Which one? This one that you are now facing out. How? Okay, it did not pass through these processes, and that's why officers are never onto it. And maybe in terms of budget, are officers going to be deducted for them to get the uniform? No, you know, the government caters for, it's called CMT, cutting, measuring, and stitching. That's it is the prerogative of the government. They get. Are we likely to have the new uniforms this year? That one I cannot mention because I don't know. The only what I know, I have a mandate. We have a timelines. Others I don't want to speculate. I don't. So you mentioned that this uniform belongs to the general duty officers. What about the specialized uniform? Let me tell the uniform that was contentious was the GD, General Duties, or Kenya Police Service, and as has been raised by your colleague, it has issues because there was no such process as we are doing now. We started the other way round. Now you. Aya nĩ rũhonge rwa borithi magĩkĩonania matonyo merũ marĩa marendekithia makoragwo magĩkĩra kana magĩkĩrwo nĩ honge cia borithi. Tuthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru na kũrĩa etĩkia ndini ya gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩrugũria njĩra mwanya mwanya cia gwetha kĩhoto nja wa igoti na nĩguo gũtuithanagia macira marĩa marahutia etĩkia a ndini ĩno mũno makĩria makĩrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri. Etĩkia maugĩte atĩ ningĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũnyihanyihia mũthĩanĩrĩro wa macira na ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa magoti ma gĩithĩramu ma Kathi. Na Wanjeri wa Kariũki nĩwe mwandĩki witũ, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ndeto ĩno na njĩra ndaya. Wanjeri, geithĩka mĩaraho ya ũmũthĩ, tũmenyithie ũrĩa aithĩramu marenda kũnina macira mategũthiĩ igoti-inĩ. Thengio muno kuria wa gĩcimo noguo wagĩkorwo ũkiuga ndĩkĩrĩ na atongoria a ndini ya gĩithĩramu kuma mũciĩ mũnene wa Nakuru kũrĩa mokĩte hamwe hihi magĩetha njĩra ya mwanya ya gũkorwo magĩtuithania macira mao nĩyo ĩgĩtagwo na kĩmonimwani alternative justice system, hihi magĩkorwo nĩgetha ithenya toguo wagĩkorwo ũkiuga ithenya-inĩ rĩao nĩ gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ macira nĩ matiga gũkorwo makĩingĩha thĩinĩ wa magoti maitũ thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Nakuru, hihi ona nĩ ũndũ megũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩtwara nja wa kaunti ya Nakuru, hihi gũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa magoti mao na makĩria magoti marĩa mao ma Kadhi Court nĩ gwatigĩrĩra atĩ macira maya matinagĩkorwo magĩkorwo me maingĩ na magatigĩrĩra atĩ andũ nĩ mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩona kĩhoto kĩao na ihenya o ta ũrĩa kwahotoka. Hihi itegũte kahinda mũndũ ũgwĩtwo Kuria, reke ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa atongoria aya, hihi agĩkorwo agĩtũtwarĩra mbica hihi nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo magĩtua itua rĩa gũkorwo makĩnyitanĩra na andũ a watho kana magistrate a gũkũ mũciĩ mũnene wa Nakuru a magoti matiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nakuru, hihi magĩetha kĩhonia gĩkorwo makĩnina macira thĩinĩ wa magoti mao. Labda utaanza na jina lako na utatuambia haswa kwa nini mmeamua kufungua hii alternative justice system kwa Waislamu. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Faiza Ahmed Nashir, Mimi ni chairman wa Muslim Association Nakuru County, na hivi leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika kwenye kikao kama hichi ambayo imeandaliwa na Islamic Research Foundation, Islamic Research and Development Foundation, na zaidi imekuwa ni mambo ya introduction ya AJS, Alternative Justice System, na tutamshukuru. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutamshukuru Chief Justice wetu na judge wa Court of Appeal Justice Joel Ngugi ambaye ameanzisha hichi hii court ya Alternative Justice System. Nafikiri sisi kama Waislamu tunaona kama inaambatana na nini na mambo ya kazi court, pia ni mambo ya kuweza kusuluhisha mambo bila kwenda kotini, ambayo kuwa kesi kule zinakwenda zinakaa miaka nenda miaka rudi, hazimaliziki. Tunaona kama hii alternative justice system itakuwa inatusaidia, itasaidia watu Nakuru, si Waislamu peke yake, lakini bali watu wote wa Nakuru kumaliza makesi zao haraka haraka, kuweza kutatua matatizo kama vile zamani walivyokuwa wakifanya wazee. Kwa hivyo ni mambo mazuri na tunashukuru imeanzishwa Nakuru. Kwa hivyo tutaipa tutaipa tuta, tutai tutasaidiana na tutajaribu kuipa nguvu na ishike hapa Nakuru iweze kuendelea. Tutajaribu kuingiza kwenye nini zetu kama organization zetu za Kiislamu, tutakuwa tunatumia alternative justice badala ya kwenda kotini. Tutaipa nguvu, tutashirikiana nayo kuhakikisha imefaulu, kwa sababu unaona ni njia itakuwa rahisi na itamaliza matatizo mengi kwa haraka. Kuria njitikiria ngorwo nginyitanira na Zubeda, umwe wa anyiti itemi thiini wa alternative justice system thiini wa Naikuru. Hihi agĩkorwo agĩtũtarĩria kana nĩ ekuona kana nĩ kũrĩ na kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wagĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Labda tuanza na jina lako na tuambie, unaona kama kutakuwa na uhakika hii alternative justice system itakuwa ikipea walioenda huko haki? Thank you very much for this opportunity to give us our full coverage on your station. I think we'll reach many millions of people. We'll start with our beautiful county, Nakuru. Today, I have introduced an organization, Islamic Research and Development Network. I am the CEO of this company, and with the help of all the Muslims here, we would like to appreciate the AJS system. We hope that the Muslim community especially, following our leadership, will embrace this. It has been noted that there is a lot of cases in the Kenyan court taking a lot of time. Wanachukua muda mrefu sana kusuluhisha, watu wanaumia, makesi inaendelea sana na hakuna masuluhisho ile inatokea. Us as IREAD, Islamic Research and Network Development, tutashikana na Waislamu wote, tutawafundisha, tutaenda kwa grassroots levels, tutawafundisha about AJS. Na at this moment nataka tu kuwashukuru especially Honorable Nancy Makau kwa kuja leo na waliomwakilisha pia wametufunza mawili matatu, lakini I think this commands a proper workshop ambaye tuta organize tuwafundishe Waislamu wote na pia wanaweza kufundishana, and we emphasize pia that AJS is not really punitive, it is more of a solution. Huku hakuna kesi ama nini, it's more bringing the community together. Na if we go back to what our forefathers were saying, something I picked up on the presentation, decolonizing the mind. Tusikue tu tunafikiria kama vile wazungu walikuwa wametumake tukafikiria. We can go back to our religion, tukaangalia vile kesi huwa zinasuluhishwa. We can go back to our traditional ways, tukaona vile kesi zinaweza kusuluhishwa. We truly appreciate, tumefunzwa sana about AJS, and hopefully moving forward tutai embrace. I will make sure of that through my organization, and not saying too much. Thank you so much, and we thank God for this opportunity. Thank you. Aya kuria wa gĩcimo na mwĩroreri wa Kameme TV no agĩkorwo akĩiguĩra atĩ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu onao nĩ magĩtĩkĩrĩte gũkorwo magĩcokereria ũndũire witũ. Hihi makorwo makiuga maũndũ ũrĩa gwagĩkoragwo hau gabere, andũ magĩkorwo magĩtatua kana gũsuluhisha makĩsi gũtegũthiĩ magoti-inĩ, hihi makĩona ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ wa naihenya na gũtigĩrĩra atĩ magoti maitũ matinakorwo na macira maingĩ hihi marĩa magĩetereire, marĩa mathiaga nginya mĩaka mĩingĩ, mũndũ hihi atarĩ arona kĩhoto gĩake. Reke ngũcokerie mwaro kuria rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Haya, thank you Wanjeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Na mũrĩru wa Kameme TV, njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini na riboti ĩyo ya Wanjeri kuma kũrĩa Nakuru. Ndirathiĩ kũraihu ona ndũgathiĩ kũraihu, nĩgetha tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra mangĩ. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Haya, twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nginya we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph. Tuthiĩ na mbere na tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na Laikipia, mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Aikari nĩ mathingatĩte atongoria ao gũkorwo makĩnyitanĩra na kũruta wĩra hamwe nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Kũringana na aikari a mwena ũyũ na arĩa marĩtie na Kameme TV, aingĩ a atongoria arĩa mathurire matirĩ macoka matũũra-inĩ mao na nĩguo kũigua mendekithia mao oro ũndũ ũmwe na tabarĩra iria mangĩenda cikorwo cikĩheo ũritũ na cikorwo cigĩthukĩrwo kwamũkĩrwo kĩgĩna makĩria. Francis Wawĩra nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu na Laikipia. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Wawĩra, geithĩka, tũmenyithie mawoni ma aikari a mwena ũcio. Thengiũ, thengiũ mũno Gĩcimo. Ĩmwe kwa ĩmwe ndĩragĩkwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Nyahururu, ĩrĩ ĩmwe ya taũni gatagatĩ ga taũni ingĩ iria igĩkoragwo kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, na aikari a gũkũ makĩrĩ na mawoni matiganĩte hamwe na mateta matiganĩte kũrĩ atongoria ao marĩa mangĩenda kũmakinyĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao nĩ yangĩkorwo ĩkĩgacĩra. Harĩa tũkorwo tũkĩambĩrĩria nawe, ũcoke wambie na rĩtwa rĩaku, ũcoke hihi ũtũtarĩrie nĩ mwathurire atongoria, nĩ mateta marĩkũ kana nĩ mendekithia marĩkũ mwĩnamo? Rĩtwa rĩakwa nĩ William Ng'ang'a wa Kariũki kana Coach Fabish kuma taũni ya Nyahururu, Igwamĩtĩ Ward, kaunti ya Laikipia. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩenda atongoria aitũ matwĩkĩre nĩ gũtwakĩra barabara, tondũ barabara imwe warora gũkũ rĩ nĩ barabara thũku mũno. Wathiĩ ta itũra ta Manguũ na Maina, Manguũ barabara icio ciakĩtwo nĩ national government. So nĩ tũkwenda atongoria aitũ thĩinĩ wa Laikipia mokĩre matũrutĩre wĩra, matige kumagaragia o president harĩa athiĩ, tondũ nĩma nĩ maratuĩka thoni rĩrĩa Nyandarua ĩracererwo nĩ president maita 5 kana 6, arĩa angĩ makirĩte o gũkũ na matirarutĩra thirikari wĩra na njĩra njega. Ithuĩ tũkwenda kũrutĩrwo wĩra, tũthondekerwo mabarabara, no ti atongoria aitũ o kumagaragia atongoria a Nyandarua tũkona makĩruta wĩra. Thank you. Thengiũ makĩria. Thĩna wa maĩ nĩ ũmwe ũkoretwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia. Ĩ hihi we wĩ mũikari wa gũkũ ũngĩenda mũtongoria waku agwĩkĩre atĩa? Njĩtagwo Charles Wahome na ndĩ mũikari wa Nyahururu. Ngĩaria ũhoro wa maĩ Laikipia mũno mũno nĩ semi arid, ũguo nĩ gũkũbatarana sufficient water. Ona gũtuĩka ndĩraiguire governor nĩ arageririe kũgũra ndobori 2, rĩu nĩ gũkwendeka gũkorwo kwĩna maĩ ma kũigana. Ningĩ ona product harĩ mĩmera, harĩ ũkũria wa mĩmera thĩinĩ wa Laikipia yahota gũkorwo ĩ productive. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ no Laikipia ndĩrĩ na mega dam. Mega dam ngĩ propose no yume ta kĩrurumo ĩthiĩ kilomita 3, maĩ macio macokanĩrĩirio nĩ iria igima na rĩngĩka maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Laikipia na rĩahota gũ supply maĩ maingĩ mũno. Thengiũ makĩria. We no ũkorwo ũkĩambia na rĩtwa, he kiugo mũgũkoretwo mwanjĩra atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mwathurire atongoria anyu aingĩ ao nĩ magĩkorirwo makĩũra, ũkorwo ũkĩmarĩria na nĩ project irĩkũ mũngĩenda mamũthondekere? Thengiũ mũno Kameme, njĩtagwo chairman kuma taũni ya Nyahururu. Wa mbere ingĩcokia ngatho, ithuĩ nĩ twathuranire Laikipia na tũtingĩrira nĩ gũkorwo tũthurĩte governor Joshua Irũngũ na mũmbunge ũgwĩtwo Wachira wa Karani, tondũ andũ acio nĩ tuonete wĩra wao macinani. Governor nĩ arehete dialysis machine iria iratũmaga andũ mathiĩ Naikuru na Nyĩrĩ na kũndũ gũgwĩtwo Karau, na rĩu andũ marathondekerwo a dialysis Nyahururu town. Okorwo nĩ ũhoro wa MP nĩ anjĩtie gwaka project, na nĩ tũĩ national government mwaka ũcio ũrathirire ndĩrarĩ na mbeca, no rĩu nĩ tuonete mũmbunge Wachira wa Karani anjĩtie ma project ta rambu ĩrĩa haha ĩraheire kũndũ gũgwĩtwo ndomu ĩraheire Ndũrũri secondary, na nĩ arutĩte wĩra mwega. No mwena ũcio ũngĩ nĩ tũrona twĩna gatithio, tondũ women rep kuma rĩrĩa oire gĩtĩ tũtionete women rep wa Laikipia akĩruta wĩra, na nĩ tũraigua mami mwega wa Nyandarua agĩta andũ akamahe bursary last time. Ta rĩu ciana iracoka cukuru nĩ iroria women rep wa Laikipia kaĩ athire kũ, nĩkĩ tũtonaga ũndũ areka. Ningĩ no tũmũrie okorwo nĩ maũndũ ma devolution mokire nĩgetha makuhĩrĩrie Wanjikũ, tũrenda o location nĩ aheane indo location kũrĩa ĩrĩ, no ti andũ makauma ta Nyahururu town na nĩ andũ vulnerable matwaragwo Maina. Koguo ithuĩ tũngĩhoya women rep witũ ona senator witũ nĩ marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ta kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ tũrona itĩ iria tũrona tũtarerira nĩ kĩa MCA waigua mĩtĩ Honorable Wacuka, tondũ nake nĩ ara represent macinani kũhingũra mabarabara na MP na governor. Koguo ingiuga acio matarĩ maranjia wĩra nĩ marutĩre wĩra mũingĩ tondũ nĩkĩo twamathurire. Thengiũ makĩria. Ndagĩka oro ĩmwe kana nuthu ndagĩka no ũkorwo ũgĩtarĩria rĩtwa rĩaku hihi ũcoke ũture concern yaku nĩ ĩrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo John Mundia kuma itũra rĩa Nyahururu. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa national government, niĩ ndikwaria ũhoro wa county. Njuge atongoria national government nĩ acio nĩ ndĩrona ta marabĩrwo hanini, nĩ tondũ ta rĩu ndingĩthiĩ ndore ta women rep. Women rep nĩ ndĩrona project iria irekwo nĩ mama wa Nyandarua, Faith wa Gĩtau, na ngona gũkũ women rep nĩ akomire ndarĩ ũndũ ona mũnini ekaga. Ta rĩu bursaries iria ndĩraigua mama wa Nyandarua araheana Nĩ nĩ araheana bursaries cia disabled cia kĩ na maũndũ maingĩ. Koguo nĩ ndĩrona women rep wa Nyandarua akĩruta wĩra mwega mũno. Njoke njuge atongoria gũkũ gwitũ Laikipia a national, nĩ tũrona atongoria a Nyandarua magĩthiĩ makahota kũ convince president agoka kwao maita merĩ matatũ, akahota gũtwarithia project iria irendekana na mbere. No gũkũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ nĩ ta metigagĩra president, nĩ tondũ ndirĩ ndona at least gũkũ president agĩũka ũrĩa athiaga Nyandarua. Ũguo hau ona akorwo amwe nĩ mararuta wĩra hau, nĩ ndĩrona nĩ mabĩrĩte tu. Nĩ ndĩrona atĩ gũkũ Laikipia nĩ tũrabatara maendeleo maingĩ mũno na magĩrĩire nĩ kũrehwo nĩ national government. Nĩ tũtige county, county nĩ ĩraruta wĩra, county ĩ sawa, nĩ tondũ ta mama wa Chuka ũcio arutaga wĩra biũ, gavana arĩ sawa, ona Wachira nĩ arageria. No tũngĩthiĩ harĩa tũrore ta senator no gũtinda akiuga Ngai wa Yakobo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai anga wa kĩ, macio timo maũndũ marĩa tũrenda. Tũrenda athiĩ atũrehere president nĩgetha maendeleo gũkũ thĩinĩ wa county itũ ya Laikipia tũmone na matige gwĩtigĩra president. President arĩ na mĩigua. Tũrona kũrĩa Methu arathiĩ akaingĩra na president, ta rĩu arĩ kũrehe president kũu maita hakuhĩ matatũ matano. Acio nĩo mathurire atongoria. Ithuĩ tũthurĩte kĩama tũrĩ a UDA na tũrĩ UDA damu na twathuraga tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ tũkũrutĩrwo wĩra, tondũ ithuĩ nĩ wĩra tũrenda kũrutĩrwo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Tũrenda tuone wĩra ũkĩrutwo. Nyandarua nĩ maikarĩte makenete mũno nĩ tondũ marareherwo mũtongoria akahingũra barabara, akauga barabara ya Rĩchau nĩ gwĩkĩrwo rami. Gũkũ tũtirĩ tũrona ona barabara ya Marani ndĩrĩ ĩrarĩka, nĩ ĩtigarĩte hanini, so tũkwenda kũrutĩrwo wĩra. Thengiũ makĩria. Gĩcimo no agĩkĩigua andũ acio ti akenu ona hanini, nĩ iturwo igĩrĩ tu peke yake maragĩkĩenda atongoria a iturwa icio igĩrĩ magĩkorwo makĩrutania nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkĩona maciaro ma kura ciao iria mamathurire nacio. Nĩ ũndũ wa mahinda, njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu, Laikipia, handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ we studio. Haya, thengio Mwangi wa wĩra. Andũ acio nĩ maraiguĩka mena marũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere, kumana na wagi wa mbeca cia kũgũra ndawa oro ũndũ ũmwe na kũremwo nĩ gwĩkinyia mathibitarĩ-inĩ, rĩu thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũcerera andũ arĩa akũrũ na arĩa matarehota na nĩguo kũmarigita mĩrimũ ĩtiganĩte na ĩrĩa ĩmagũmĩire. Na oho ningĩ mũbango ũyũ no ũrongoreirie kũhe andũ ndawa hatarĩ marĩhi ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia ngarama ya motungata ma ũrigitani kũrĩ aikari a kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Dan Wanga no ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Uasin Gishu. Dan Wanga, geithĩka, tũmenyithie ũrĩa thirikari ĩrarutithania wĩra na aikari a kũu. Justice system au kuweza kusuluhisha wĩ bũrũri-inĩ no aingĩ ao matihotete kuona ũgima wa mwĩrĩ ũkĩrorwo mũno nĩ kwaga nĩ wagi wa mbia na mĩikarĩre mĩega. No kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩhotete kuona atĩ andũ nĩ marakĩhota kuona ũgima wa mwĩrĩ ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa ĩbataire. Ndĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, rũhonge rũu, nĩ akũhota gũtwĩra maingĩ maũndũ marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Uweze kutuambia, karibu sana Kameme, uweze kutuambia mikakati ambayo umeweka kuona wale watu wazee na wale wachochole wameweza kuzingatiwa mambo ambayo inahusiana na afya. Okay, thank you very much. My name is Dr. Paul Wangwe Ongeti, Chief Officer of Health, Clinical Services, Uasin Gishu County. Under the astute leadership of our governor, His Excellency Jonathan Bii, he has been able to guide us and unite all stakeholders of health around the country, the county, both private and public, to come together and move around in a wagon in all sub-counties to ensure that the vulnerable get specialized healthcare, get free medication. The last we had was in Langas, where we were able to reach over 2,000 people. Amputees of limbs were able to get free limbs. Fistula surgeries were done and follow-up. There is also a follow-up process which has been done. We are also going down to the villages to ensure that we offer personalized treatment to the elderly, where we know exactly where these elderly are and what they are ailing from and how we'll have a follow-up system for their ailments. Okay, na twĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩrĩre mĩega, maũndũ marĩkũ mwĩkĩte kuona mĩrĩre mĩega nĩ ĩra kana andũ nĩ mararũmĩrĩra mĩrĩre mĩega nĩguo matikagĩe mĩrimũ thĩinĩ wa matũra matigaine thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu? Okay. Nĩ wega mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Susan Bett, ngĩrũgamĩrĩra mwena wa nutrition kaunti-inĩ ĩno ya Uasin Gishu. Harĩ wĩra-inĩ witũ wa kũ make sure atĩ andũ othe nĩ mahotete gũkorwo mena ũgima wa mwĩrĩ, ta nutritionist nĩ tũthiaga kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao tũkamabanga wega irio iria mekũrĩa kũringana na mũndũ ũrĩa ahana. Ũgakora andũ amwe mena mĩrimũ ta ya cukari, ũgakora kwĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa hypertension, ũgakora kwĩna mũndũ wĩna cancer fulani kana mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Ũguo kũringana na ũrĩa mũndũ ahana rĩ, nĩ tũhotaga kũmũikaria thĩ na tũkamũbangĩra ũrĩa egũkorwo akĩrĩa nĩgetha ona agĩikara na mũrimũ ũcio, tondũ mĩrimũ ĩmwe ti ya kũhonwo, nĩ ya gũikara nayo rĩ, agakorwo agĩikara na maica mega. Na ũhoro wa ciana, maũndũ marĩkũ mũreka nĩguo muone ciana itiragĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩhota kũgirĩrĩrio? Nĩ wega mũno. Harĩ ciana and especially ciana cia thĩ ya mĩaka 5, twĩna programs nyingĩ ta county cia kũhota gũteithĩrĩria ciana ici ikũre ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wa mbere nĩ kũmahe vitamin ĩtagwo vitamin A, tũgathiĩ macukuru-inĩ tũkamahe, na tũrĩa tũnini tũtanjĩtie thukuru tũkahota kũmakinyĩra o mwana o mwana kũrĩa akoragwo e mũciĩ-inĩ kwao, tũkĩhũthĩra andũ arĩa metagwo CHVs kana, yeah. So alafu moka thibitarĩ still nĩ tũkũmahe still ndawa ĩyo ya vitamin A na tũkamahe ndawa cia kũruta mĩnyoo kana dewormers, nĩgetha magĩkũra magakũre marĩ na ũgima wa mwĩrĩ mwega. Na mũthenya wa Saturday nĩtwamuonire mwĩ kũrĩa Langas. Ndawa icio maheagwo nĩ tũhũ kana nĩ mũkoragwo mũkĩrĩhia? Ndawa kaingĩ itikoragwo ikĩrĩhio, especially harĩ andũ arĩa mena NHIF, tondũ mathibitarĩ maingĩ maitũ nĩ accredited nĩ NHIF, so ũgakora kaingĩ andũ aingĩ matikoragwo makĩcoka mũhuko kũgũra ndawa, na kũrĩ levels of course iria lower kũndũ andũ makoragwo makĩheo ndawa matekũrĩha, yes. Nawe ndamenya wĩ thibitarĩ ĩno ya district hospital, andũ nĩ makoretwo makiuga ũhoro wagi wa ndawa nĩ ũkoretwo wĩkuo mũno mĩaka mĩingĩ. Ndiamenya kana nginya thaa ici wagi wa ndawa no ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrorwo nĩ andũ. Njĩtagwo Wambui wa Kariũki, ndĩ mũrigitani gũkũ thibitarĩ ya county hospital ya district. Thaa ici ũhoro wa ndawa nĩ nyingĩ, tũtirĩ na thĩna wa ndawa, nĩ tũrahota kũrigita arwaru aitũ wega, nginya atumia kũgĩa ciana na andũ a emergency nĩ tũrahota kũmathondeka wega, tũtarĩ na thĩna mũingĩ wa kwaga ndawa, na ũndũ ũcio nĩ ũratũkenia. Na tokorwo kũrĩ andũ arĩa maugaga matingĩũka district nĩ ũndũ wa nĩ kũraihu, gũtirĩ na mandagĩtarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya district ĩno ya Uasin Gishu, andũ aingĩ mathiaga kũrĩa referral. Nĩ ũrona ta thaa ici nĩ marathiĩ kana nĩ maroka? Aca, thaa ici matirĩ referral, tondũ referral nĩ matũmirwo gũkũ nĩ NHIF, aingĩ tũramonera gũkũ gwitũ, tondũ aingĩ nĩ mairwo moke gũkũ Uasin Gishu, tondũ services citũ nĩ njega na tũrĩhagia raithi, nĩ mahota kũ afford, NHIF nĩ kũhota kũrĩha. Labda nikirudi kwako daktari, wakati wa Jumamosi tuliona watu walikuwa wanapewa dawa, sijui hizo dawa walikuwa wanalipishwa ama walikuwa wanapewa vipi, na ni criteria gani ilikuwa inatumika kupewa hizo dawa? On Saturday the 26th at Langas Primary School, that which was the first launch of the Corticare medical camps, the drugs that were given were at no cost, and all patients who deserved or required any drugs were given. There was a wide selection of drugs of all the ailments, and these drugs were contributed by the community and by hospitals. Yes. Ilikuwa ya mwisho ama mtakuwa mkilipeana kwa muda gani? So these medical camps will be rotational in all the sub-counties. The next we are going to have is at a place called Ainabkoi at Chelele. Then after that we'll have the next one in Turbo at Huruma. Yeah. Nĩ wakĩiguĩra macio nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, ũhoro wĩgiĩ ũrigitani kana ũhoro wĩgiĩ njĩra ya mĩrĩre mĩega kũrĩ andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa matakĩrĩ na mbia cia gũthiĩ thibitarĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩragĩthiĩ kũrĩa marĩ, na kũrĩ ũndũ matanauga, marauga marathiĩ makĩoyaga marĩtwa ma andũ arĩa akũrũ nĩguo makahũragĩrwo thimũ nĩguo makahota kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tiga gũcokia kũrĩ we Gĩcimo. Aya, thengio Dan Wanga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, andũ magĩikare makĩroragwo wega nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kuma hau tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa ĩkoretwo arĩ mĩaka 11 kuma hingo ĩrĩa mbunge cia kaunti ciambĩrĩirio na nĩguo gũkinyanĩria mũingĩ gũkinyĩra mũingĩ wa matũũra matiganĩte. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ ũtũgĩrĩtie ũruti wa wĩra wa mbunge ya kaunti ĩno na thirikari ya kaunti ĩno ya Kirinyaga makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩruta wĩra wao wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ya kaunti ĩno na gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahingia ciĩranĩro ciayo ciothe kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro etagwo Wainaina wa Kĩarie kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, tũnyitanĩre nake. Wainaina, geithĩka, tũmenyithie mawoni ma mũingĩ kuma mwena ũcio. Ĩgĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 11 ya mbunge cia kaunti, MCAs makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũgĩtigĩrĩra atĩ ũtungata nĩ wagĩkinyĩra mũingĩ ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa thĩ kana wanjikũ ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ, no makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ũngĩ wa gũkĩmũrĩka thirikari cia kaunti mĩrutĩre ya wĩra ũrĩa magĩkorwo magĩkĩruta wĩra. Na rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, hihi ambunge kana MCAs nĩ makoretwo makĩiyũkia ithenya rĩrĩa mathukĩirwo kana mĩeke ĩrĩa mathukĩirwo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga kana ona mũingĩ wothe wa kaunti iria ikĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩtungatwo nĩ thirikari cia kaunti hihi na gũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ maya maragĩtwarithio na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraranĩria na aikari a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga hihi gũgĩtũtarĩria kana nĩ makĩiganĩire na ũruti wa wĩra wa mbunge cia kaunti na thirikari cia kaunti kana ũrĩa magĩkoretwo magĩkĩnyitanĩra maũndũ nĩ magĩkoretwo magĩgĩtwarithio na mbere na njĩra njega. Ũkĩambĩrĩria na marĩtwa maku na hihi ũgĩgĩtwĩre ũruti wĩra gatagatĩ ka mbunge cia kaunti MCAs hamwe na thirikari ya kaunti rĩngĩ ũrona maũndũ makoretwo magĩtwarithio na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Marĩtwa makwa nĩtwa Peter Kĩirũ na Kirinyaga county kana Kirinyaga ũngĩrora MCA kuma MCA mpaka wabunge nginya gavana andũ acio nĩ marutĩte wĩra na njĩra yagĩrĩire ona tiga, tiga no ma, ma, tugaga mathona me kĩono kĩu matingĩrĩa kũgacana no andũ acio nĩ marutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũngĩrora barabara ũrore kuma Kĩrũgũya ũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Karumandĩ wĩra nĩ mũrute na njĩra yagĩrĩire ũcoke ũingĩre thĩinĩ wa mathibitarĩ wone thibitarĩ nĩ thibitarĩ ciĩna ndawa na nĩ thondeke ũrĩa kwagĩrĩire ũcoke ume hapo ũthiĩ mathoko ũthiĩ Kutusi ũthiĩ Kakio ũthiĩ nakũu Karumandĩ barabara nĩ njega na thoko nĩ thondeke na njĩra yagĩrĩire ũngĩrora ta Kĩrũgũya kana Kutus kana Kakio kana kana Chanyaga ngima ĩngĩgwa thĩ ĩrĩa twĩtaga ũgarĩ ũngĩgwa thĩ no woye tondũ barabara nĩ thondeke na rami ĩgekĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu ngari ndĩngĩgwama kwoguo minister ma minister arĩa mekuo na wa igũrũ na MCA nĩ marutĩte wĩra na njĩra yagĩrĩire ũrĩa nĩ ngiuga no nĩre wa igũrũ agerie tondũ nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ wendete andũ na mũndũ arutaga wĩra akirĩte arutaga wĩra na siasa arutaga wĩra wake mwega ete mangavana ete ma MCA mekare nthĩ na ete mambunge mekare nthĩ tondũ nĩwe mũnene wamo amarĩrie tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra toguo arutĩte. Na hihi rĩmwe tondũ nĩ tuonaga rĩngĩ MCAs nĩ magĩrĩire gũkorwo rĩngĩ magĩkĩũria ciũria, hihi nĩ magĩrĩire gũkorwo mena ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũria ciũria ũrĩa thirikari ya kaunti rĩngĩ ĩrakorwo ĩkĩruta mawĩra? Ma MCA mena right ya kũria ciũria tondũ rĩu wĩra ũngĩkoma mwena ũmwe no nginya makũria ciũria ekenda nake gavana akageria mwena ũrĩa erwo ti mwega makagiria kũthondeka ekenda wĩra ũkagĩra kwoguo ma MCA mena right ona mbunge mena right ya kũria ciũria ekenda wĩra Kĩrĩnyaga ũhote kũrutĩka na nĩngĩra ngira Anne Waigũrũ nĩwe gavana witũ na nĩtũmwendete agerie kũnganisha wambunge na MCA makorwo me kĩndũ kĩmwe marie me kĩndũ kĩmwe wĩra ũrutĩke toguo arutĩte Kĩrĩnyaga. Thengiũ mũno tũgĩkorwo tũkĩrĩrĩria na ũngĩ cikĩgiĩ ũruti wa wĩra wa mbunge ya kana mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 10 nĩ ũiganĩire na ũrĩa MCAs aya makoretwo makĩruta wĩra? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Mũcĩra kana rĩngĩ wa Gĩcerũ kũringana na ũrĩa nĩ twathire kĩthurano tũkĩthura mũndũ ũgwĩtwo gavana na ma MCA na arĩa mangĩ o mũndũ gwake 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 no kĩrĩa kĩbo twamathurire mathiĩ marute wĩra na no njugire njuge atĩ nĩ ũrĩa wigagua atĩ kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe kwenye Mwenyezi Mungu kana mundu agakua mutharaba wake kana e accountable na wĩra wake ũrĩa arutĩte kwĩ Wanjikũ. Kwoguo no nyende thirikari ya Kĩrĩnyaga county ĩrute wĩra ĩnyitanĩre kuma kwĩ gavana kwĩ ma MCAs tũtikiugua ũhoro wa ma impeachment angang'ania na arekire kana manegene kana any sort of maũndũ mate mega. Tondu ta riu ndabara miaka ĩyo mĩthiru ngabana wa igũrũ ndeto iyo na ndi mwariu ringi arutite wira mwega ũ atĩ tiga nĩ gatiba ĩtaramwĩtĩkĩria etie tamu ya kathatu andu gũkũ ngiraundi maruga Waiguru angĩtia rĩngĩ kwa gatiba nĩ ĩretĩkĩria no athurwe. Kwoguo I wish Madam Waiguru best of luck wathani-inĩ, na aya mangĩ namo mararuta wĩra ĩ marute wĩra makĩmenyaga nĩ tũramawochi closely, ona nginya kũmarikoro tũmarikoro angĩkorwo mũndũ areka ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Haya, thank you muno. Ucio nĩ woni wa mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga makĩheana mawoni mao makĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya mbunge ya kaunti kana MCAs, o ũndũ ũmwe na thirikari na ĩkĩigua maragĩkorwo magĩthing'ĩria gũgĩkorwo na ngwatanĩro njega nĩguo mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ ũgĩkorwo ũgĩkĩamũkĩra ũtungata ũkinyanĩire. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kĩangũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Thengio Wainaina, na Wainaina nĩwe ũgũkorwo agĩtũithĩranĩria tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Ndũgakĩthiĩ kũraihu mũno, tũcemanie wona ciĩhanda thaa 7 wega nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ. Ndũgathiĩ kũraihu.